Gĩkũyũ oigaga gũtirĩ mũnini mũkĩa ũtarĩ nĩ mũigĩre na ũgũtonga ahana ta ũyũ mũracĩrie. Thikũ igĩtarĩ kana njara hĩtũku, John Paul Mwirigi nĩarĩkire kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Igembe South, na tondũ kahiũ karathime karĩaga nyama ya kĩnandũ, akĩhokerwo nĩ aikia a kura gĩturwa kĩu. No ũndũ ũrĩa weyumĩririe ũmwĩgiĩ nĩ wĩnyihia wake hĩndĩ ya kuha aikia a kura na mũthĩ wa gĩathĩ gĩa gũthiĩ gũcemania na mũtongoria wa bũrũri thingira-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ateti makĩingĩra na makari mao manene kuma o mĩciĩ yao, we kuma Meru okire na ngari cia matatũ ta mũndũ wa kawaida na akiumĩra ta athii arĩa angĩ stage-inĩ ya Tirumu agĩcũacũa na kagũrũ gake. Kĩmenye ciumaga igũrũ irĩ ndinangi. Ũmũthĩ mũtongoria wa bũrũri na ũtana wake nĩ aheire John Paul ngari njerũ mũthemba wa Prado o ta iria aruna ake mbunge-inĩ ya 12 matonyire nacio thingira-inĩ wa iregi. John Paul akĩnogia kagũrũ gake. Rĩu John Paul kuma Igembe South ndarĩ hatĩkanaga matatũ-inĩ agĩũka mbunge ona kana kuonanĩrĩrio arĩ stage etereire Wandũgũ ũngĩmũkuatha narĩ amũkue. Ti itherũ mwithaga nĩ atongaga na ũtukũ. Njĩtagwo Ken wa Kũraya.